andu aruri ni maheo choice moke mathure candidate tutikone ati mundu ni atirwo Nairobi handu erwe ni twakuhe tigiti ino kuu tugukorwo tumite andu aruri democracy. Mheshimiwa Amaria athuritwo ni andu na ono mende decision ndigekirwo kuria Nairobi andu ya moke okoni nomination moke. Kindu kia mbere gutire mai andu aguku bunda ni nyingi piu mataga mai na bunda na no tuhoe tu MC uria guka acugurike uhoro wa mai. Undu ungi wa keri andu aguku bathenga mathiaga thibitari o karau koguo no tuhoe thirikari ya county na MC uria urathurwo thiini wa itura riri a consider uhoro wa health facility thiini wa Pasenga. Twanerirwo uhoro wa mai itura riri ria Pasenga na tutie twakinyanira undu ucio nduru wakinyanira no Amaria rai na kioneki gia gukorwo ni akwenda tukinyanirie tunyue mai. Riu ni hakwa tanie ndi Mwanjiku wa guko Pasenga no njuge mundu ria tuguthura na nikio turaigwa taikari a guku ithuĩ ati uria tugwika mundu wothe urenda kurugama othe ni turameta handu tumacokaniririe nigetha o mundu atwire kioneki giake na nigetha tumenye mundu uria tungihekura ni uriku no tutikwenda o mundu agutwiragira ciiraniro itarakinyanira.